Thabarĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ iratũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya gĩcagi kĩa Olkeri Ngong, kaunti-inĩ ya Kajiado. Kũrĩa tũracera Huruma Children's Home ĩrĩa yambirie mĩaka 34 mĩhĩtũku. Tũkanyitwo ũgeni na tũgacerio gũkũ thĩinĩ. Na mwĩroreri wĩtĩkie kana ũrege, mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Zipora Wanjikũ kana Mama Zipora niwe mwene Children's Home ĩno. Akoretwo arĩ mwene wa Children's Home ĩno kuma mwaka wa 1990. Tell mom she's beautiful. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ateithĩtie ciana iria citarĩ na aciari na iria aciari ao matarĩ na hoti na kũmahũthĩria mũtũrĩre nĩguo maikare ta ciana iria ingĩ. Niwe nyina wa magana ma ciana iria cikoragwo mũciĩ ũyũ na ingĩ cianeneha cicokaga kũmũteithia mawĩra gũkũ. Came as a baby. She started her school here. She was one of the girls who did not want to get married. Ũhoro wĩna ruo nĩ atĩ Mama Zipora nĩ anyitirwo nĩ cancer ya bone marrow mwaka-inĩ wa 2019. Thutha wa gũthiĩ India na kũrigitwo, nĩonekire ũgima wake wa mwĩrĩ ũkĩgacĩra na njĩra nene, na thutha-inĩ mũrimũ ũcio nĩ wonekete ũgĩcokereria rĩngĩ na agakorwo nĩ arabatara kũrigitwo o rĩngĩ. Na tondũ arendekana makĩria ma milioni 5 nĩ arabatara ũteithio witũ. Tarĩki 9 Novemba, Zipora nĩ agakorwo na harambĩ hoteri-inĩ ya Blue Spring nĩguo ahote gũthiĩ na mbere na ũrigitani. This can only be made possible through your generous support towards our mom's medical fund. Rĩu mwĩroreri reke twaranĩrie na Zipora atũhe rũgano rwa Huruma Children's Home na nginya thabarĩ yake ya ndwari ndũgathiore mĩtambo. Niĩ njĩtagwo Timo Castro. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Castro Media, mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavor Media na mwĩroreri wa Kishwa Muthoni TV. Ndĩmũnyite ũgeni gũkũ gwitũ na mũthenya wa ũmũthĩ tũtikĩrĩ studio, tũcerete gũkũ mwena wa Kajiado County. Ndĩrona gũgĩtwo Olkeri. Ya, gũkũ nĩ kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Saitoti aumĩte, ndĩrerwo nĩ majirani gũkũ. Gũkũ nĩkuo tũcerete mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ nĩ Children's Home ya Huruma Children's Home, kũndũ gũgwĩtwo Kajiado County, Ngong, tuko Ngong. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ inyuĩ mũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ, na angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ subscribe gakohoya na gĩtĩo subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na niĩ ngetwo Timo Castro na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na mũruna wakwa kama kawaida. Yes, na nĩ ngakũgeithia o rĩngĩ mũno mwĩroreri na ngũcokerie ngatho cia mwanya, na niĩ ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ we nĩwe gĩtũmi gitũ gũkorwo tũkĩhungura ngongo na itoka cia bũrũri witũ wa Kenya, tũgatigĩrĩra nĩ tũrakũmenyithia ũrĩa maũndũ makihana na ona tugakorwo tugikuhengera ng'ano cia mwanya muno. Ta rugano rwa muthenya wa umuthi ni rwa mwanya muno Castro, na nikio tukiri haha na madam ukiri haha twaranirie nake tumenye rugano rwake. Yes, na ngunyite ogeni wambe ugeithie mwiroreri. Yes, ni ndamugeithia kuma Kajiado County, njitagwo Zipora Wanjikũ wa Kamau na ndi muhonoku na ni ndambĩrĩirie mũciĩ ũyũ mĩaka 34 ĩthirĩte. Wow, no twende ũtũhutĩrie hanini ũrĩa wambirie Children's Home ĩno, tondũ tũrona nĩ Children's Home nene mũno inyitĩrĩire andũ a gũkũ Kajiado, na tũrona kwĩna ciana nyingĩ mũno, na ngwĩciria mwĩroreri nĩ nguonetie kĩrĩa Cutaways nĩ wonete ũrĩa gũkũ gũkĩhana. Ũcio nĩ wĩra wa madam mami ũyũ witũ wĩ haha, na tũrenda atwĩre tu ũrĩa ambĩrĩirie Children's Home ĩno ya Huruma Children's Home. Nĩ rũgano rũraihu tondũ rũtiambĩrĩirie haha, rwambĩrĩirie mĩaka 5 yathirĩte rĩrĩa ndarĩ mũrwaru ndĩ Kenyatta, ngĩgĩa mũrimũ wa ngoro na ndarwara Ngai akĩhonia 1984 na ngĩmenya niĩ nĩ ndahonio na ngĩgĩa mwana. Rĩu Ngai rĩrĩa ndamenyire nĩ ahonia ngĩmwĩra ahe mwana
utare nyina kana ithe mahitia maria ndekire ri ndiamwirire ni igana na ni ta Ngai waigire ati mwana to mwari nake ni aingi na kuma hindi yo rugano ruru rwicenjia rwakwa riu invite-irwo guku kwi Islam njuru muno itagwo Mathare tugithie gwika open air meeting na andu a PCA twathie gwika open air meeting nikuo ndoneire ngeigua ni Ngai anjita njuke kuu tondu ndonire ciana ikuanite na andu ni ariu ni na ndire ndeciria andu ni manyuaga njohi uguo na riu kuu nikuo ndaiguire nyambiririe na koguo nie twina muthuri wakwa ngimwira ndeithie tukiambiriria na kumahe ucuru tukimahe ucuru ri another organization came na kiona ni ndiraruta wira mwega nao magi support riu turi ono hau mbeca ciambiriria guka ri niguo riu kwageire thina na kwagia thina ri riu andu magiuka makiuga nie ndire muthomu makiuga ni ta ndi muguruki tondu gutire mundu ra understand uria ndireka aria angi makiuga atiriri aria angi makiuga ndi con woman na 1998 project iyo ikioyo ni organization iyo tondu amiambirie ndi PCA makiheo gitigwo itari kindu no kwari ciana mugwanja ciokite kuri ni ikanjira atiriri mam ni turenda guthie thukuru na no tungikara ku kuma hau niho ndamenyire atiriri ati ciana icio ciothe irorura ri ni ciri kwa kuinuka no kuri mwana utari gwa kuinuka koguo ri acio ngimoya riu nige ndamoya harwe kineneha muno mundu ndarenda nyambiririe kumu riu koguo ngiuka na ngingatithio kuu Mathare niguo nderire muthuri wakwa ahe mugunda uyu tondu twari onaguo njuke njike uria ndiraigua ni ngwenda koguo ngiuka ngiaka nyumba ya ndoroto no ingiahotire ndagika iyo na ngiambiriria ringi nake Ngai akinjira ndikamake I'm an ordinary woman but I have an extraordinary calling koguo yakwa ndirenda githomo na ndirenda ki but nani ndirenda githomo aico akinjira thiini wa Amos iria yugaga ati ona kioneki giki giaikarari ni gikahinga na ni ngitikia Ngai na koguo tukihamira guku 1990 mweri wa mugwanja na ngiuka ngiambiriria riu mucii uyu ringi ni kuhutitie wauga calling ino yokire riria wari murwaru hi no werethere mwiroreria ta uyu warwarite ku thina wari ki hindi iyo ndarwarite ngoro hindi iyo na ngoro Ngai akimihonia na hindi iyo ndarwarite ngoro ri President Moi ri ni ateithagia kana getagwo Mercy Njeri no ngithie YouTube ni ukuona video ya Mercy Njeri na Ikuru kana kauga ciana ciarugamire hare hakuhi Baruku makiingiriria President Moi makimwira atiriri ati ni karwaru ngoro no ni ngatire na mbeca cia kumuteithia koguo ri nake akiuga ni egugateithia riu iga ni egugateithia ri agigatwara London kana kauga akuire kiria gakuire 1984 mweri wa December na kakua mwana ucio ni ndamumonire muno no ndumwe ndamenyire ni atiriri ni ati kuhonania is a gift of God tondu korwo kuri mundu kuhonaga ni kana kau tondu koima na backing nene ya president na mbeca no ni ndakomete Kenyatta na Ngai ni akihonirie wow nyara wow watwira haha wari murwarire na Ngai oka gukuhonia no wakorwo kirathimo na kana gaku na waigua riu kumania na hau nurera Ngai akuhengere mwana utari na ithe no utari na nyina hindi hi nweciragia kana ni ugoka gukorwo ukiiga AB children's home igano kana wonaga tu no kana ndirenda ndikarere nie ndiro ndo ndeciragia na ndiecirite uhoro wa home riu koguo nie ndahoyaga mwana na ni ta Ngai wagarurire meciria makwa ati nie ndire okana ki kamwe ciana nyingi na nikio ahendorire kuria Mathare nigetha nyambiririe na ciana ciaku wow that is very nice no aheo mugunda ni muthuri waku na ni woka ni waka kanyumba ka ndoro nyumba ya ndoro watwira wina ciana mugwanja muturire gukorwo hana ati gukorwo kireraniria ciana ici mugwanja
reke ngĩkwĩre I was excited Wow. na nĩ ngwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ mũthuri wakwa nĩ acapotĩte mũno tondũ nowe wa understandaga tondũ korwo ndandeithĩrĩirie rĩ ndingĩahotire kũhingũra mũciĩ ũyũ we nĩoĩ ndĩ mũrwaru koguo nĩoĩ the struggles we went through koguo nĩ acapotaga ciana ciakwa ciarĩ nyinyi koguo gũtirĩ mũndũ wamenyaga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere no nĩ ngũririkana twathiaga ngoro ũguo rĩ mwana wĩtagwo Catherine wakwa rĩ akĩnjĩra mam tũrathekererwo nĩ ciana iria ingĩ tondũ tũraikara nyũmba ya ndoro rĩu rĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we magũthekerera thiĩ ũmorie atĩrĩrĩ ũmere atĩrĩrĩ we nĩ inyuĩ mũraikara tio maraika tio maraikara thĩna waku nĩ ũrĩkũ Wow. Castro. Haya nĩ waiga children's home rĩu ya Ndoro Progress kwambia atĩa rĩu ũkorwo nĩ wakorwo nginya na ciana nyingĩ nĩ twakora nginya principal wa cukuru ĩno athomeire o gũkũ wamũrereire o gũkũ progress yambirie atĩa rĩu ndoka gũkũ rĩ niĩ ndokire na maithori maingĩ tondũ nĩ waigua nĩ ndatiga ũrĩa ũkũndeithagia rĩu ndoka na Ngai na tondũ Ngai nĩ akĩnjĩrĩte rĩ niĩ nĩwe nderaga Ngai tũtikage gĩa kũrĩa na tũtikage gĩa kũnyua na tũrĩ hau ndagĩka ĩyo rĩ harĩ mũthũngũ ũmwe warutaga wĩra Barclays nĩwe warĩ mũnene manager na nĩ akoretwo ĩtwo nĩ secretary wake arĩ trustee wa gũkũ gwitũ agakĩmwĩra ũhoro wakwa koguo nĩ aheaga mbeca koguo na nĩ oimĩte gũkũ koguo rĩrĩa aiguire nĩ twambĩrĩria home rĩ mbeca ciake ciothe iria aheirwo nĩ bengi cia kuga bye bye akiuma gũkũ rĩ nĩ ithuĩ aheire na nĩ akiraga akaheana o hĩndĩ ĩrĩa aheana na Barclays ĩna nĩyo Absa rĩu rĩ nĩ yatũteithirie mũno nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio nĩwe warĩ our first donor. Wow. Yeah. Aya riu donation yoka ri ni gwaka ni room mongereire kana mwathire na mbere na ko extend kau ka ndora riu uria twekine ri twendaga irio koguo tondu irio nicio factor ya guku koguo irio nicio priority riu ndoro ndi atumakagia muno bora ukome ndoro ini muhunu no riu nikio ndakwa muthuri wakwa ari mwega muno ri niguo ndamwirire no horo cio no wamakirie muno ngimwira twendie property itu ĩngũu twina property ya hakuhĩ stage ini twari nayo riu ti itu na agĩtĩkĩra riu ũndũ ũrĩa warĩ mũnene warĩ atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndamakire ngĩũria ingĩkarega kũwakire tũgeka atĩa koguo yoka rĩ twendie yo rĩ tũgĩũka tũkĩeheria ndoro harĩ mũthuri wĩhana nĩ mũkũrũ mũno na nĩokaga gũkũ na etagwo Mbũrũ agĩũka akĩnjĩra ndũkae kũmaka gwaka nyũmba mũrĩ kuo thĩinĩ koguo ithuĩ twakĩirwo nyũmba tũrĩ kuo thĩinĩ akĩruta ndoro akĩambĩrĩria gwĩkĩra mahiga ona mahiga tũtiacongire twamĩaka raundi rĩ kũu tondũ nĩkuo kwarĩ na thĩna rĩ na mũrango twahingaga na ihiga rĩarĩ rĩnene mũno tondũ na tũtingĩabondire rĩ nĩguo Ngai acokire tũikarangĩte rĩ akirehe kimetagwo Jiansu through a friend watumenyete wetagwo Peter Hartley na ore moka makiuga nĩ megwĩkĩra thimiti kũu guothe tondũ thutha wa kuoya ciana icio rĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩokire tũtekũmenya ndutu koguo rĩ ona ndutu ciokire ciathamĩire gũkũ tondũ ciana ciarĩ na ndutu rĩ twaciruta rĩ gwĩcia tũmatumbĩ tũgaciara koguo igĩtũthĩnia niĩ ndirĩ ndarĩra ũguo nginya ngĩraga Ngai atĩrĩrĩ ũka Ngai witũ ũcinine nĩ tondũ ũngĩnina rĩu atũmire andũ acio a Jiansu magĩũka magĩkĩra thimiti gũkũ koguo ndutu igĩthira na igĩkua koguo ndarĩ wa mbere kũruta ndutu. Wow, that is very nice. Na riu muthuri waku ni arakohe riu support eo ni mwendie nginya property andu guku itura makuoya undu ucio atia riu nie ndieririe andu tondu ona kumaka ni ndamaka ndamaka ni tondu wa riri undu uyu ngirega kuruta wira ri uguo ndirenda ri
rĩu niĩ ndi ũrĩa ngera mũthuri wakwa rĩu koguo nĩ ndamakaga but I thank God tondũ nĩ arũgamire na niĩ na akĩona tondũ rĩu naigua ndetie twokire agĩtũgũrĩra ĩka ĩmwe haha ũguo igũrũ tondũ mbeca imwe ndakire nacio nyũmba gĩcoka ngĩgũra ĩka ĩngĩ haha igũrũ rĩu ndagũra ĩka ĩno ĩngĩ haha igũrũ rĩ icio ingĩ Ngai acokete gũka akĩongagĩrĩra nĩ ũkũririkana nĩ rĩrĩ kĩrĩa waterĩ Ngai agĩte ũkarĩhwo kĩngĩ na kĩngĩ koguo ĩka icio ciakwa ndaninire rĩ Ngai ekire times rĩu tũrũgamĩte na 6 acre plot. Yeah. 6 acre plot. Yeah. Na nĩ tuona nĩ kũndũ gũthaka mũno makĩria maita maingĩ nĩ twathiũrũrũka na tuona children's home ino ona ũgĩthiĩ ndũngĩciria nĩ children's home tondũ ĩkĩrĩ na nginya cukuru kuo thĩinĩ ĩna primary ĩna secondary no nyende gũgũtarĩria atĩrĩrĩ maita maingĩ rĩrĩa wacera thĩinĩ wa children's home nyingĩ rĩ ũkoraga nĩma kwĩna home kũrĩa ciana ici iraikara no gũtirĩ na cukuru mathiaga gũthomera cukuru handũ hangĩ gwakinyire atĩa gwĩkinya handũ atĩrĩ we nĩ wagĩa na ciana nyingĩ makĩria ici watũra wambĩrĩrie no mũgwanja nĩ wagĩa ciana nyingĩ na ona ũkĩhota gũkorwo nginya ũgĩaka cukuru makorwo magĩthomera gũkũ rĩu gwathire atĩrĩrĩ ciana ici ciakwa ciathomagĩra cukuru njega tondũ nĩ ngwĩrire niĩ nĩ ndarĩ subordinate staff gwa thirikari na mũthuri wakwa arutaga gwa thirikari koguo rĩrĩa ndatigire wĩra rĩ nĩwamenya maũndũ macio mothe nĩ mathiĩ koguo niĩ ndathire ngĩra mwarimũ atĩrĩrĩ ndakaingate ciana ciakwa Ngai nĩ njũĩ no ekũhe mbeca koguo ciana ciakwa itiaingatirwo rĩu gĩthomo kĩrĩa mathomaga rĩ ndakompea na kĩrĩa kĩrathomerwo gũkũ rĩ it is very different na nĩ ndenda kũhe ciana ici gĩthomo kĩega no ndingĩmahota kũmarĩhĩra cukuru so like a joke ka kitchen yakwa tondũ yarĩ ya mbaũ rĩ ngĩũka ngĩambĩrĩria gathukuru in our dining ona ndathire kwĩ mwarimũ wa cukuru gũkũ ngĩmwĩra njĩtĩkĩrie ndioĩ nũ ũheanaga rũtha that is how naive I was koguo rĩ ũkĩhoya mwarimũ rũtha rwa kũrani cukuru koguo rĩ ngĩũka ngĩambĩrĩria cukuru that is in 1993 rĩu ngĩra mwarimũ atĩrĩrĩ reke tũgeka ũguo ũkĩoya ciana kũingĩra stand 1 rĩ ũgekĩra ciakwa na ici ingĩ cia cukuru iria ingĩ ũreta tũke tũcinda ciana ciakwa ikĩcindana wow rĩu niĩ ngĩra Ngai atĩrĩrĩ niĩ ndigũcoka na kũu ngwenda niĩ thiĩ na mbere koguo ngĩthiĩ na mbere na cukuru yakwa ciana ciaku cigĩcinda ciana ciakwa igĩcinda ngĩrigwo ndĩramanengera gũkũ na nĩ ndĩramacinda ndamatwara kũ koguo ngĩũka ngĩambĩrĩria na ngĩthiĩ na mbere na cukuru and that is how very naively twambĩrĩirie cukuru atĩrĩrĩ mama haya watura ukiuga ni ukwambĩrĩria gũthomithia ciana ciaku niwe mwenyewe ũramathomithia kana ni wamethera arimũ akwa nĩ ndamwethera mũndũ wa kũmathomithia nwetha mwarimũ wow yeah haya ntwakinya nĩ tuoka tuona nginya nĩramenya andũ aingĩ arĩa maranaga children's home rĩ ũgakora mũndũ tarĩngĩ ararana children's home na enja aumaga gwake agoka rĩu ithuĩ twamaka gũkora ũikaraga gũkũ ciana ciaku cithomete na ciana ici ingĩ ona maraikaraga gũkũ tigarĩ mahikanĩtie na mũndũ akagĩa gwake wa decide atĩa rĩu tũrĩikaraga na family ĩyo ya ciana icio ndĩrarehe rĩu ti decide nĩ tondũ nderire Ngai nĩ ahe ciana na ndingĩthiĩ gũkombora nyũmba na nja njũkage kũrora that is an institution koguo niĩ ngĩtua kuma the word go ithuĩ tũrĩikaraga nao ona mũthuri wakwa tũikaraga nake haha ona akwĩrĩire kamũtĩ-inĩ gaka wow mwĩroreri toguo tũgũkwĩrĩte twĩ gũkũ mwena wa Kajiado na tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na mam haha na tũkire gũkũ nĩ ũndũ wa kũgucĩrĩrio nĩ children's home ĩno nĩ children's home ĩmwe ĩrĩa ĩna igweta mũno gũkũ na kwĩna ciana nyingĩ mũno gũkũ na nginya kwĩna kanitha gũkũ thĩinĩ nginya
yani nginya kwina thukuru nginya kwina thibitari nginya kwina thibitari guku na nikio gitumi kinene gia tuke guku nigetha tumenye mam amanajaga atia riu mam ni wara ni cukuru ni oka ciana ni ciambiriria kuingiha ciana ici ciothe hihi ni ciana citari aciari kana hena ciana ingi uteithagia kuma na nja riu kuhana atiriri thirikari ina ciana ciayo na ndoiga thirikari tondu thirikari tuya kuma kwi borithi na children department ni tondu o nio mangiturehera ciana rire mena thina na nona ringi no ureherwo ciana taru ni twiriga ciana ikareho igatigwo haria gate-ini na angi marokite thaa 4 cia utuku acio tutimaingataga tukaga arabu tukamethera aciari tumethere kuria mari riu ri ciana ici ingi iria twina cio icio itiri andu ao no riu ciana ici ingi ri ndacokire oku slums-ini kuu ndambiriirie na Ngai agituhe mbathi riu tukamagira kurucini koguo ndimeraga kindu kiria ngwenda mundu agie no uniform ndire kindu kingi indo icio ingi ni tukumateithia nacio that means hari ciana ciukaga o rucini no matikaraga guku no ithuĩ ni tungiinaga na interaction tondu kwa ciana citungiciona ri ndungiona tari mwana wa home tondu riu ni magitite ni undu wa integration ri mageka ati makagĩa na balanced life wow that is very nice riu ni wa manage ni ugutuhete horo wa ndwari iria warwarite Ngai agicoka agikohonia ndwari ya ngoro thaa ici uguo turona nduri mwiri waku nduri mwega turona nginya ukinyitiriro ugiuka ha riu ndirera utwire jani riu ya niguo ninge wikore situation ino ya kuhinyiririo ni mwiri riu situation ino irokire oro uguo na tutiamiui na situation ino ri yokire barabara ici igithondekwo tondu niguo ndamakire thaa ici kwa barabara ino ndiathondekirwo ri gutire mundu ungiamenyire uguo ndahurirwo thimu ngirwo andu aria othe me hakuhi na barabara ri tuthie mucemanio turi naguo ngithie mucemanio ndacemanirie na turagita tukimomora ngwĩcia andu mendagwo moime mucii matikagire marute haro riu ngiriugwo ngwika atia koguo ngiamba ngithie Kereni ngioka ngirwo kuri mundu tungiaria nake nigetha mahiga maitu ndakamamomore no riu ni ndarigagwo wina ciana ta 200 ri uguciikate na mutire na rugiri na no ciumire barabara nie ndiamenyire ni ndamakire na kuma hau Juma ri ngiukira ri ngiremwo ni gukira ndari na ruo runene muno nda ruo rurathii uguo rutinangite na nie ngirigwo niki koguo riria ruo rwanenehire ri niguo ndatwarirwo ni ciana ciakwa Kikuyu na nie ni tondu wa kuhona nie ndiari na NHIF ona ndire ndagia na ndagitari wakwa tondu ni ndahonire riu niguo twathie Kikuyu ri twacokire for second opinion tugithie Karen nikuo moigire ndina gallbladder alafu na no thie no mwaka thie Coptic riu ndathie Coptic tondu ndamenye ndigukoma kuku igoro muno koguo ndathie Coptic ri tugithie na daktari witagwo Dr. Kimani ri agiuka tu kwa kinjuria ni haha haragutura kana ni haha ngimwera ni mwena akinjira atiriri gallbladder ikoragwo haha that is something that is something else niguo anjikirire angithie njikwo CT scan mbica icoragwo ihana mubara utarite kindu na ndukuria kindu kuno mai maingi ukunyua na koguo ri ngiambiriria ndathie kuo ri utukwa ndekwo ri niguo yoimire kiuga ndina multiple myeloma na kiuga ni collapsite mugongo ni undu wa igwa riu ndagwite tondu ndagwite 2018 thiini wa bafu riu kuma hau ri niguo twambire manyandikire marua ciana ciakwa ikimoya kimatwara Aga Khan na tukiona Dr. witagwo Riat uria uthondekaga nginya riu tukomba turugamire hau mwiroreri tuguo rakiona ni kuraura nigetha tukorwo tucenjie haria tuikarite nigetha mamu ndagakiurirwo na niona nginya ena kahoma uguo tukomba turenge hanini alafu tucokererie yes mwiroreri taguo ngukwirite mbura ni gutuingatite na iratuingata twaceto igatiga no macio mothe ni maundu ma Ngai na ucio ni akihura Ngai mwathani inyuĩ ni mureka ati reke ndimwire can I call you later nigetha mwiroreri tukorwo tugithi na mbere na rugano rwa mam haha mam ni wahurwo mbica CT scan hau niho tuma riu ndahurwo CT scan niguo niyo yarutire
nä nyunä mugongo na nä collapsete completely na gä coke kiuga ndä multiple myeloma na niguo riu mamenya ndina multiple myeloma ndagĩtarĩ mokire ngĩmera kamũira mekĩte any decision rĩ tondũ ingĩathire Kenyatta ngĩmera kamũira mekĩte any decision rĩ reke ciana ciakwa arĩa nderete na yakwa rĩ mathiĩ makamenye kũrĩa mangĩthiĩ koguo mathire Aga Khan na Ngai agĩtũhe ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Riat ũrĩa ũthondekaga nginya rĩu. Wow. Haya, wathondekwo riu magithie ndagĩtarĩ ake intervene riu wathondekirwo atĩa riu kĩrĩa jani yaku riu ya medication. Riu ndathiĩ rĩ ndagĩtarĩ anjĩrire atĩrĩrĩ ĩyo multiple myeloma A46.5 na that is 60%. Na akĩnjĩra mũnyaka wakwa nĩ tondũ niĩ ndinathĩnio nĩ mũndũ na ũndũ ũcio nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ yarĩ thikũ kenda na ngĩmenyeka ndĩ na mũrimũ na ngĩambĩrĩria gũtiritwo ngĩambĩrĩria gwĩkwo chemotherapy. Haya, ũgĩkwo chemotherapy rĩu gũkũ Kenya. Gũkũ Kenya. Ũgũcoka rĩu ũthiĩ India atĩa? Rĩu rĩ ndekwo chemotherapy gĩkinya mweri wena rĩ nyamũ icio cia cancer igĩthiĩ recess itionekaga thĩinĩ wa mweri wa mĩeri ĩna nayo mũgongo rĩ ũgĩcollapse kabisa koguo ngĩaga mobility ona gũthiĩ ndiathiaga nĩ kuoyanĩrwo ndoyanagĩrwo na rĩu ndagĩtarĩ ciana icio ciakwa igĩthiĩ kĩona ndagĩtarĩ a India mokaga gũkũ na rĩu makoragwo kũrĩa Dr. Park karĩa hakuhĩ Aga Khan koguo ngĩrwo thiĩ kuo na ndathiĩ kuo rĩ niĩ ngĩona mena raithi tondũ mandĩhirie nginya gũthĩnjwo rĩ 600,000 na gũkũ Aga Khan ndarĩhagwo 2.5 of a million koguo rĩ tũgĩtua kũu nĩkuo tũgũthiĩ koguo ngĩamba ngĩthiĩ India gũthondekwo mũgongo na ndathondekwo rĩu ngĩrũgamĩrio kimo na nyamũ icio itiacokire ona ndarũgamĩrio kimo koguo ngĩthiĩ ngĩthĩnjwo ndathĩnjwo ndacoka rĩ ngĩthiĩ kũrĩ thibitarĩ gũkũ Karen kwa physiotherapy na nĩgetha nyonio gũtembea tondũ ndarigĩtwo nginya gũthiĩ tondũ thibitarĩ ĩrĩa ngũthiĩ New Delhi rĩ ndĩrĩikaraga mũkawa na nĩ ndĩrĩ no nginya menye gwĩtwara koguo ndonio rĩ ndacoka gũkũ Kenya rĩ ndaikarire o mweri ũmwe na nuthu nginya mweri wenana koguo ngĩhaica ndege ngĩcoka India New Delhi BK hospital ya cancer ngĩthiĩ kuo ngĩthiĩ na ngĩadimitwo ngĩrwo nyamũ icio angĩkorwo nĩ ngomu rĩ no mũhaka manjĩke kĩrĩa transplant no nao magĩka biopsy yao meka biopsy yao makĩona nĩguo koguo niĩ no kũbuku mambukire na ngĩthiĩ kĩrĩa gwĩkwo transplant which is not a joke. It's not a joke. It's not a walk in the park. Haya, ũgĩkwo rĩu transplant ũgĩcoka rĩu Kenya. Ngĩcoka gũkũ Kenya mweri wa 10 mweri 20. Tondũ nderĩte Ngai andũ nĩ manjĩraga mũndũ nĩ athiaga kuga agaikara no niĩ nĩ nderĩte Ngai niĩ ndirathiĩ gũikara tondũ ciana ici ciakwa nĩ ndĩcihoagĩra igĩka form 4 na nĩ ndamerĩte niĩ nĩ ndĩroka kũmahoera koguo rĩ niĩ ndathire mweri 20 ũrĩa nderĩte Ngai rĩ ngĩricwo thibitarĩ tene koguo tũgĩcoka gũkũ Kenya mweri wa 10. Wow, that is very nice. Handũ ũkũnjĩrĩte atĩrĩrĩ thutha rĩu wa gũikaranga rĩ nĩ ũrathiĩ na mbere na medication nĩ ũrathiĩ na mbere na chemotherapy rĩu gwathire atĩa ningĩ ũgĩcokerera chemotherapy rĩu niĩ ndoka gũkũ Kenya rĩ rĩu ndaikara mĩeri 6 rĩ kũrĩ gatawa ndahetwo ga cancer ngĩrwo nyambĩrĩrie kũnyua ndambĩrĩria kũnyua gatawa kau gakĩndega na ngakororaga ũru mũno rĩu ndarora Google we nĩ Dr. Google rĩ Dr. Google akiuga thimũ ici nĩ itũteithĩtie mũno Dr. Google akiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa ndĩrĩkorora ngorore thakame rĩ thiĩ kunyone ndagĩtarĩ no we weterera nginya ũgĩkĩa thakame koguo ngĩkĩiguithia ciana ciakwa na ngĩiguithia ndagĩtarĩ no ka kiriniki nĩ ndathiaga
na kuma 201 niĩ ndianyuire ndawa ĩngĩ ya kanca koguo niĩ ndiranyuaga ndawa na itironekaga Wow. That is very nice. Mwĩroreri ngwĩciria wĩtĩkio wa mam haha nĩguo ũmũkinyithĩtie hau. Wewe ikaraga hau atĩ ũkaga gĩa kũrĩa ũkaga Ngai kaĩ wandiganĩirie. No gũcenjia tactics na ũkorwo wĩna wĩtĩkio mũingĩ na maũndũ macio magũkorwo me sawa mũno. Mam nĩ twathiũrũrũka gũkũ twambe tũpost hanini ũhoro wa medication. Twathiũrũrũka gũkũ tuona kwĩna andũ arĩa nĩ ndona nginya sponsorship ya Safaricom gũkũ nĩ ndona wauga arĩ PS arĩ wa education arĩ wa communication nĩ tũrona kĩrĩa boards icio haha nĩgetha ũkinye hau ha andũ anene nĩ maroka gũgũ sponsor nĩkĩ kĩu monire rĩu rĩ macukuru maitũ rĩ nĩ wonire nĩ merirwo maheo computer rĩu merwo maheo computer rĩ rĩu ithuĩ tũtitaragwo tarĩ tũrĩ cukuru cia thirikari koguo no ngorwo nĩ ndĩrateithia ciana rĩ niĩ ndirĩ ũteithio nyonaga gwa thirikari ũteithio ũrĩa nyonaga no wa igoti tondũ igoti matindĩhagia indirectly no rĩu na certificate no maũndũ macio mangĩ matiheaga koguo rĩu nĩ nderire Ngai tondũ thirikari nĩ ĩrakĩikuipu cukuru ciao rĩ na ithuĩ tũikuipĩre noguo nĩguo Ngai arehire Safaricom na magĩtũhe the first board ĩrĩa yakĩrĩa na magĩtũhe ma computers na magĩũka makĩrehe mũthuri ũcio Bitange agĩtuĩka nĩwe kũhingũra rumu ĩyo yakĩrĩa ya computer tondũ nĩyo mamĩakire twathiũrũrũka na twakora ciana cia kĩrathi na ngwĩciria video icio nĩ cirarun haha nĩgetha mwĩroreri wone ũrĩa tũrakwĩra gũkũ ti ta children's home gũkũ nginya ciana iria ciĩ gũkũ they are very joyful mararĩa wega tũkinyire mathaa ma ranji rĩrĩa mararĩa arimũ nĩ ega piũ na mwĩroreri for your information arimũ nginya principal nĩ andũ arĩa mathomithĩtio gũkũ nĩ mam makarerwo makaneneha mũndũ agathiĩ aka advance education yake agacoka agoka nĩgetha agathi na mbere na gũthomithia na ngwĩciria Nyarari we nĩ ũrĩ wona children's home ta ĩno let me tell you guys ni maũndũ marĩa ndona mũthenya wa ũmũthĩ ona nĩ ndamaka tondũ niĩ he children's home iria ciothe ndanathiĩ Castro ndirĩ ndakora children's home ihana ta ĩno tondũ toguo ndakorwo ngĩra mamu nĩ atĩrĩrĩ ciana nyingĩ iria cikoragwo children's home ũndũ wa mbere matikoragwo na cukuru kũu ĩno nĩyo ya mbere kuona maikaraga kũu o makarĩa makauma magathiĩ cukuru magacoka gũkoma but ĩno nĩ very different from the others by the way na nĩ ndona nĩ cukuru njega nĩ home njega ona nĩ cukuru ĩreretwo thĩinĩ wa muthingi wa Ukristiano tondu ona nginya kanitha kuri ona yo gukuguo yes na ciana ni different tari mam ni atuonia mwiretu wa umete kanitha uyu wa andu aya matathiaga thibitari ni tuona nginya kuguru kwari nginya kurengwo no riria mam aokire nake akimutwara thibitari agikara ni watwira ni miaka iri aikarire thibitari mwingi hospital miaka iri kuma miaka iri niguo children office mamwetheire guku gwitu ni mwingi wow ni urakiona maundu ta macio ni mo mama koretwo agika guku mwena wa Kajiado no kiria kiratuma nginya tuigue ngoro riu oru ni uguo mama rahinyiririkana mwiri na ena ciana makiria ma magana mana guku gwake tondu riu ni gwake it's not only a children's home ni guku nikuo maikaraga na nginya ciana ciake ciothe maikaraga guku riu mam ni ugutwirite horo wa ni weka transplant riu thaici uthiaga chemotherapy ndathi riu chemotherapy tondu nyamu icio ningi ni irokirire ringi na ndio kura iroimire na ndagitari ria mbere ni ndamakire muno tondu yo ria ciragicokire na ndio iracokire niki no rĩrĩa ũhonetio nĩ Ngai rĩu kĩndũ gĩacoka mũndũ nĩ amakaga na ningĩ 3 of my friends umwe Pastor Kiuna na nĩ atũhete mũgũnda wa ĩka 5 na kũrĩa Nachu ona akeratuĩka wa gũthiĩ rĩu ũndũ ũcio nĩ wamakirie mũno na ndarora kũrĩ Dr. Guguri nake akiuga andũ mekĩtwo transplant rĩ maikaraga mĩaka 5 na ngĩona nacio maraikarire mĩaka 5 rĩu ngĩkĩũria Ngai ona niĩ ngũikara mĩaka 5 Ngai ndagwĩtĩkĩra angĩkorwo Ngai nĩ akũhonirie mũrimũ wa ngoro na wĩtĩkio waku ona haha rĩu Ngai ndagwĩtĩkĩra ũikare ho na ndũgũikara mĩaka yo 5 ũgũtũra mũno nginya nĩtuona mami wanyu how old is she? She is 91 years naona rĩu ũrathi mbere ya mamu ũthiĩ kũ
wina twana tuingi muno turia turakurora tu Amen. ngai ya gukuhengera matuko maingi Mam ni twakena muno ni uria utunyitete ugeni guku gwaku ni tuona ciana twakenerera ciana guku by the way twatinda guku mwiroreri witu na ni tuona mucio wa magegania mam no nyende ta ringi ngurie kiuria giki thaici wi muhinyiririe na ni mwiri na hindi yo wari na hinya at least nurahota guthi haha na haria ukona kindu ciana cingiria how are you managing now that ciana icio ciothe niwe cirorete iguru na riu mwiri ni urakugia no gwirire ni ngai tondu God is my biggest partner tondu wariri nie ndituaga ndi maid wa ngai tondu ona ta maid mwandikite gwaku ri ndumwiraga thie karute wira okiethe mbeca koguo nie njiraga ngai ni business yake arehe andu kuri nie na otoguo muoka tondu nie ndiramui nigetha riri nigetha ahote kuona irio cia ciana. Wow. Hena hoge nyingi muno, hena mafans aitu a Gulf, hena ando different na nijui ginya eshimi wa ito Moses Kuria our boss ni monaga video ici citu no nyende mam uheane namba tarigi mundu ungienda tarigi ku support children's home eno na kiria giothe mundu agikorwo ena kio agikorwo ni irio ciana cirie tondu ginya environment ni njega kuria mararara ni kwega kuria marakoma ni kwega muno kuria marathomera kwina ginya computers riu tarigi kiria mangiteithiriria tarigi ni ki guo na irio heana namba nigetha mundu ungienda kwaraniria nawe aranirie nawe namba yakwa ni 0724 724 181 0724 724 181 Ritwa rĩa M-Pesa ritwa rĩa M-Pesa ni Zipora Wanjiku wa Kamau. Zipora Wanjiku wa Kamau. Wow, agikorwo ni mukoragwo na paybill twina paybill ni ngwikira paybill nigetha tukorwo mwiroreri wi hau tukorwo tugiteithiriria children's home eno riu mam thaici ndari na hinya muingi uguo mam ndari na hinya muingi tumuteithiriria at least kuri ciana ici na ndio ciana ici ni ciana makiria ma magana mana na mena ginya ngari iria cigiraga ciana ingi ciumaga outside the school the children's home makagirwo ni ngari magacoka makainukio hwaini na matirihagio mathomithagio tuhu na niona cukuru ni njega we ni wake igwa nyarari waririo githungu ni ciana au ginya wa maka ciana ni rio no menye ni ciana cia children's home no nai wow so ni thukuru mwega biu na ciana ni irona ngina mathomo mega ni twahetukira irathi ciothe twakorwo na ciana igithomithio arimu ni arimu ega muno ni marama handle with care and it is a very nice school ngai amurathime muno makiria inyuwe muthiaga na mbere na kwirorera video citu kwina kindu director arauga mwina mchanga by the way twina mchanga na mukwino ogea no horo wa mchanga mchanga yo ya children's home ile tigwa ne ya children's home kuna mchanga ya children's home yes kuna mchanga ya children's home na tutakia nyarali hapa tuko na mchanga ya children's home na tutapatiana na tutakupatia information ambayo utaweka hapo chini hii mchanga hata watu ambao wako nje ya Kenya wanaweza patiana pesa hapo tutakupatia all the information sawa ni tugwikira hau mchanga nigetha okorwo ugi support children's home eno na ngai akurathime muno mam ngai ni aguguturia reke ngwere ngai ucio wakohonirie murimo wa ngoro no agukohonia ringi na tuthie na mbere na kunyitirira ciana ici nigetha maundu mao makorwo me sawa na angi mathie matuike madagitari angi matuike arimu ta principal ona nigwendaga kwaraniria nake no haria twamwaga ngai akurathime muno makiria inyuo muthiaga na mbere na kwirorera video citu ngamuhoya o ringi mukirorera video citu muka make sure ni mwa subscribe na muhinya notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo we wa mbere na kwirorera na kuria mwena wa Facebook Castro Media mutufollow na Kishwa Muthoni hau na ginya nyarari ya Murang'a mutufollow ko ginya TikTok wothe twiko na ni tugwikira information eno nigetha tukorwo tukinyitirira family eno na tukihoera mam muno makiria ni nge Totimo Castro ginya ihinda riu ringi bye tunawapenda sana.